Kristo na ritwarire twari gweta maundu mari hinya na manene ni mekikaga na nikio turakwambararia ni tondu ti theru we wikai thengiu ni tondu muthamaki utwikanagiria ndumaini ugiuka guturehera utheri thiini wa ritwa riaku na nikio ndirahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati ona nduma ino itumanite thiini wa bururi-ini witu Ngai ithe witu ni uguturikiria kuona uturehere utheri wa uhonio thiini wa ritwa riaku Mwathani ambarara Jesu witu no tugire muno ni tondu ti theru Ngai wakwa we wi mwega muno ona we mwihokeku Ngai ithe witu wa iguru na gutire mundu wa kuhananio nawe Mwathani iguru na thi gutire Ngai ungi uhana tawe thengiu ni tondu wa hinya waku na wihokeku waku muthamaki ukoretwo wi Ngai na haha tukinyite tuonete guoko gwaku Mwathani na nikio turagwita Ebeneza muthamaki rutitherũ Ngai wakwa ni utukinyithitie Jesu witu amukire ugoci na wamukire gitio ni wega ni tondu mahoya maitu ni umaiguite na nikio twina witikio thiini wa ngoro-ini citu ati kirima-ini giaku maundu mothe mega muthamaki kuu nikuo monekaga na ithe witu kionekio na gĩikara no kĩhingaga na nikio twi kirima-ini giaku thikũ 21 rĩu nĩtũmenyete atĩ hinya wothe na ũhoti wothe ithe witu wonekaga kũrĩ arĩa mahoyaga Mwathani kĩamũkĩre ũgoci na mbena kwĩgocithia Ngai wakwa na gwĩtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Jesu kiugo gĩaku Mũthamaki nĩ tawa na nĩkĩo kĩmũrĩkagĩra magũrũ maitũ rĩu ndahoya nĩ tondũ wa ndungata yaku Ngai akĩrehe kiugo gĩaku Mwathani kũrĩa Ngai ithe witũ mũgambo ũraiguĩka ona kũrĩa erorithio othe Mwathani matwĩroreire ndahoya warĩria ngoro ciao Mwathani ũromekĩra hinya na mwĩhoko ona kĩrĩa rĩtwa rĩaku Baba kiugo gĩaku Mwathani kĩrwaria thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani rĩu ngoro cia andũ aku Mwathani na ũndũ ũmwe Ngai wakwa ingĩkũhoya nĩ ũtũteithagia ithe witũ kũiguaga ona wĩkaga Mwathani kũringana na kiugo gĩaku ũndũ ũguo Ngai wakwa nĩguo Jakubu atũrutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani rĩu Ngai wakwa hũthĩra ndungata yaku Mwathani na warĩria ngoro cia andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu mũgambo waku nĩguo twetereire ũkĩhũthĩra ndungata yaku Mwathani tondũ mũgambo waku no guo mwega ĩno ĩngĩ yothe Mũthamaki nĩ manegene na nĩkĩo tũgũthikĩrĩria kũrĩ we na nĩgetha ũtũhe mwĩhoko nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwega muno murathime ndungata yaku raitho gĩtũrathima no mwarĩria Jesu gĩtwarĩria nĩ tondũ wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoera ndungata yaku amen. Karibu sana mchungaji. Asante sana Ngai witũ aromũrathima Pastor Lea na the Ascents Praise in the Voice of God wega wa Kristo omũigane nĩ ndĩrona andũ matũrũmĩrĩire online thĩinĩ wa rũthiomi rũrũ rwitũ ona mũndũ wĩtagwo John Kime kũrĩa England Gona Dr. Mwangi turumĩrĩire mũno Kate Kimemia thank you for following us nĩndĩrona Wambo Gracie wĩ kũrĩa Bahrain Ngai akũrathime mũno
na nä ndä rona muci nä guo twätanaga nawe Shiko Kimani wä kå rä a South Korea. Ngai akũrathime wĩ jeshi-inĩ, na mchungaji ninakuona Cyrus, Mungu akubariki, na mwarå ithe witũ Siokau Dabuki, God bless you, Rhoda Lagat na Steve Muiruri, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ingĩ ndingĩhota kũmũthoma inyuothe, but thank you so much for following us. Neema ya Bwana iwatoshe na mkono wake uwe juu ya kila mmoja wetu tunapoendelea pamoja. Tukoretwo twĩ thĩinĩ wa ihinda rĩa thikũ 14 cia kwĩhinga, na tũrorete kũrĩkĩrĩria thikũ 21 mweri 21 midnight, nĩguo tũkarĩkĩrĩria rĩu. Ona mĩbuto nĩ ĩraregera, no Ngai no mwĩhokeku, Ngai wa kĩrĩma, tondũ kiugo kĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wakĩo, ndĩrenda kwaria ũhoro wa gwĩkĩkaga atĩa warĩkia kũhoya, gwĩkĩkaga atĩa warĩkia kũmenyana na Ngai. My brother, my sister, rĩrĩa twambĩrĩirie rũgendo rũrũ rwa mahoya, twambire kũrania mweri 31 of May, tũkĩũrania mahoya nĩ kĩ. Mwathani agĩtũtarĩria atĩ mahoya nĩ ũrĩa twĩtanĩtio nake. Prayer is a relationship. Atĩ mahoya nĩ gũciarwo tũciarĩtwo kwa Ngai, na Ngai nĩ baba, nĩkĩo twaragia nake ũrĩa tũkwenda hĩndĩ ĩrĩa tũngĩenda, twĩ kũrĩa tũrĩ na njĩra iria tũngĩenda guoya nacio, tondũ nĩ baba witũ. Tũgĩcoka tũkĩũrania andũ mahoyaga atĩa, na tũkĩruta ũrĩa andũ mahoyaga. Tũgĩcoka tũgĩũka thĩinĩ wa series ĩyo ĩngĩ tũkĩũrania ithenya rĩa mahoya thĩinĩ wa mbara nĩ rĩrĩkũ. Tũkĩona atĩ arĩa othe mahoyaga me mbara-inĩ nĩ mahotanaga. Tũgĩcoka tũkĩũrania ithenya rĩa mahoya family-inĩ nĩ rĩrĩkũ. Maandĩko magĩtwĩra atĩ nĩwe wambĩrĩirie family, na family itũragio na mahoya, itũraga ciũragia Ngai ũrenda atĩa, ciana cionagio njĩra ya Ngai, family mahoyaga Ngai akamarathima. Tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩũrania ithenya rĩa mahoya irathimo-inĩ nĩ kĩ, the place of prayer and blessings. Rĩrĩa ndarathimwo na nyũmba rĩ, rĩrĩa ndarathimwo na ngari rĩ, rĩrĩa ndarathimwo na gĩthomo rĩ, rĩrĩa ndarathimwo na promotion rĩ, what is the place of prayer? Atĩ kĩrĩa gĩothe Ngai aheanaga, mũndũ ũcio heagwo agĩtũragia na njĩra ĩyo ahetwo nayo. Akorwo ahetwo na mahoya, ũtũre wĩtĩkĩtie atĩ kĩndũ kĩu gĩgũtũra kĩ relevant nĩ ũndũ wa hinya wa mahoya. Tũracoka tũrorania mũthenya wa ira, ithenya rĩrĩ rĩa mahoya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, inamana ya atĩ thĩinĩ wa ũhonokio ithenya rĩa mahoya nĩ rĩrĩkũ. Na nĩ tũkĩte Mwathani agĩtũrutaga ũhoro wa bata wa mahoya. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aratongoria ngoro yakwa twaranĩrie na ndagĩka iria twĩ nacio mbere itũ, twaranĩrie ũhoro wa wĩtagwo the results of prayer. Thutha wa kũhoya rĩ, nĩ atĩa gwĩkĩkaga? Thutha wa gũkaĩra Jehova rĩ, nĩ atĩa gwĩkĩkaga? No nyende kũmũririkania arĩ na ithe witũ atĩ mahoya nĩ wĩra, na nĩ wĩra ũrutaga wĩra. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndũngĩcokeria ihoya ũtahoete. Na ũkorwo hetũkagĩra kũndũ ũkona magegania ma andũ, ũgaikarania na andũ marahage ciama, we ũkarigagwo Ngai waku kathire ũgeni. My brother, Ngai ndathiaga ũgeni. Ngai iria ithiaga ng'eni nĩ iria ikuagwo na mĩhuko ithitũ, na indo iria ingĩ ikuagwo nĩ Ngai roho twocidwe toma kabisa. Icio nĩcio ithiaga thabarĩ, nĩguo Elijah oigire kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli akĩmera anĩrĩrai Ngai wanyu no ũkorwo thabarĩ, kana nĩ gũkoma akomete. Ngai witũ ndahana ũguo. Ũguo andũ arĩa ũthiaga ũkona marĩa arathime, testimony iria ũthikagĩrĩria ũkaigua ũkoragia Ngai, ũkaigua akinyora no wende gũikara anointing-inĩ ĩyo. Ndĩrenda gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ, if you never pray you will remain an audience. Ndũrĩ hĩndĩ ũkarũgama handũ wĩrwo rĩu aria, tondũ ndũrĩ na gĩa kwaria. No ngwĩre njĩra ĩno na ngũmenyithie wega, tondũ niĩ ndirĩ broker ya mahoya. Niĩ ndĩroka kuga atĩ no ũhote gwĩtwara kũrĩa source ĩrĩ, we no ũkinye kwĩ Ngai na Ngai nĩ egũkwamũkĩra, tondũ gũtirĩ mwana mũnene na mũnini. Favorite Ngai ndaprayaga ũguo. Get yourself to God himself. Praise the Lord. Na warĩkia gũkinya kũu, gwĩ kĩndũ gĩgũkũrũmĩrĩra, kĩndũ gĩtagwo results of prayer. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkĩkaga warĩkia kũhoya, nĩ kũrĩ moimĩrĩra ma mahoya. Na mũthenya wa ũmũthĩ brother, my sister, we ũtũrũmĩrĩire, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ andũ mekĩirwo maũndũ Bibilia-inĩ, kũrĩ andũ mahoire magĩkĩrwo andũ kinya makĩandĩkwo handũ. Andũ acio matitũraga ũmũthĩ. Ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrabatara twandĩke in our generation, twandĩkithie ũrĩa Ngai ekire twamũhoya.
na muthenya wa muthe ndirenda turore andu acio nea maigana ona aria rowe kuhotithia nigetha tuone mahoya gwekekire atia na ni ngwenda nigetha uririkanage kihunjio giki guteithie wandike kiugo gitagwo resort nicio ungeria na Gikuyu no ugire resort itondo andu Gikuyu kigagitio kiaga ciugo cia kuga uria kirenda kuga kihoyaga ukaigua borithi the police riu ndirari uhoro wa resort praise the Lord. Desire ndio andika no ya karamu na notebook gaku andika RESULT andika guo results of prayer wandike only result nigetha nguhe uria mandiko maroiga kuringana na andu aria mahoire na andu acio ndirenda kurugamana nao umuthi emere if in your time you called God matukoine manyu ne mwetire Ngai agiukare hari undu mwe ndemukirite naguo agikorwo ni muranjigua ni njuri mutirajigua tondu the aria makuite na aria memwo itinyitanite no ni ngwenda kwira your history Ngai ucio mwariirie akimuigua wenda kuite niwe ndiraria nake in my generation and I'm writing my history. Watch my space. Praise the Lord. Ati nie ni kuri andu makaragia uhoro wakwa uria ndahoire Ngai agika na matikabekaga kuga ati kwari mwanake wahoyaga kana kwari muthuri wahoyaga kana kwari muhunjia wahoyaga they shall talk about the miracle that will be beyond even my death. Praise the Lord. No wende we muciari we hau ciana ciaku ikariagira uria waturite we muhoi. Invest in prayer. Dhahabu na fedha na itahagwo, dhahabu na fedha ne ciyagwo, dhahabu na fedha ne gokaga kiundu gukagaruruka ndwarie goka mucie kari otonga mundu uraragia mundu retagwo professor akagea na usaima akagea etagwo atena ya kuriganirwo ni dementia icio ciothe cigoka mundu urari muthomu akahana tatari athoma tondu indo icio ciothe they can rot, they can be taken away no ni kuri undu utangioyo kiama giekekira wahoya gigutura ki in record ati ni wahoete Ngai agiku. Praise the Lord. Andu aya ari mandiko magatwira thiini wa Jakubu 5:17 ati Elija ari mundu ta ithui ahoire gutikoire miaka 3.5 na gutioirire tondu ihoya ria mundu muthingu is powerful. Oguo ne kuga we are in the equation. We are not historians. Dinoka komo history. On a information. I'm changing your way of life. It is for transformation. That is why you are partaking this gospel. Praise the Lord. Oguo tigothikiriria tu ate history. Ate ne wene kore Ngai wa tigana na Ngai wa Ibrahimu. Watu gwetera Ibrahimu gutimo ine muthemba kuru twire Ngai ucio agwikirire ate we. Wacha kuonyesha kama injili ni mzee sana. Hapana, the gospel is alive. Praise the Lord. And so when you pray, God never lives in heaven. God comes down and He is in your life. Now you talk about the God with you. Emmanuel, God with us. Uwagekoro we hau mutindaga hau na muthuri wakwa mukiuga Ngai ni onanagia tene muno tera muthuri wakwa ikare wega hau ira mutumia ucio wakwa ikare wega na mwari guo na murata guo merecene Ngai ucio wa tene Ngai uria wari kuo no we wikuo niwe ugatura kuo. Praise the Lord. And so no man no woman has an excuse ati ndagiria gutonga na ne kuri andu mareciria ni atongu thaici ni tondu rahuthira the wrong standard. Wethi mana kinyanji ati we na nyumba na ndari ukona ta we mutongu. Play your league my friend. No ukoro kanyumba kau wakite kino Ngai arabatara ukoro wakite Dubai na nduri wahamba kinya ndege na unabanu lazima timini tajiri gani. I am coming to dismantle that formation of men within your brain and get into the formation of God of who He says you are. Praise the Lord. Amen. The results of prayer. Mahoya ni mashokaga. Eroiga atiriri. Real answers happen. Mashokio mama mundu ahoya. Mahoya mashokio mama ni mekikaga. Real answers happen. Mandiko magatwira thiini wake ambiriria 4 na muhari wa 13 the list of the unlikely I can mention andu aria iotego iciragia no kwete ati ni ariirie Ngai na angikorwo Ngai no arie na mikora teno na cokia ihoya ri iwe mwegega. Praise the Lord. Roro ria muriganitio mwire thank you ndire mukora no Ngai no anjigue aikone acokeirie mukoro thiini wa bekia ambiriria 4 muhari wa 13 kinya 15 ndiraria uhoro wa Kaini muragani. Mandiko maroiga atiriri nake Kaini akira Jehova atiri
Neu ne Kaini mundu arikia kuraga muru wa nyina mararia na Ngai tondu Ngai ni aiguaga. Praise the Lord. Ngai ni aiguaga ihoya akimwira atiriri iherithia riakwa rikuneneha gukira riria ingihota gwitiria atiriri umuthi ni wanyingata wangirania na tiri na haria wakinya na ni ngutura ndiganiririo na uthio waku ndure ndi muri wa kururaga guku thi na ni gugakinya atiri ati mundu uria wothe ukangorerera no kuraga akanjuraga nake Jehova akimwira. Praise the Lord. Ucio ni Kaini ukwaragia. God is here answering. Nake Jehova akimwira atiri tondu ucio mundu uria ukoraga Kaini akarihio maita mugwanja. Ninge Jehova agikira Kaini ruri nigetha mundu o uriku o uria ukamukorerera ndakana muringe akue. Angekorwo Ngai no ne time na Kaini wewe Kaini na bona huombi, bona hujafunga, bona unafikiria ya kwamba majibu ya maombi ni ya rafiki, ni ya mchungaji, ni ya kanisa, ni ya madhehebu. Hapana. Ngai ni acokagia mahoya. Kaini ni acokeithio mahoya. Praise the Lord. Ngai ni acokagia mahoya. Wathie thiini wa Genesis yoro iyo 15 hari undu gukora wa mwanya thiini wa muhari wa mbere kinya wa gatandatu mandiko magatwira horo wa mundu wetagwo Ibrahimu. Mandiko makoiga atiriri na riri maundu macio mathira ndumiriri ya Jehova igikinyirira Abrahamu na njira ya kioneki akirwa atiri Abraham ndukanetigire ni nie ngo yaku naguo tungati uria ukaheo ni munene muno. I am the God your shield. Nie ngo yaku no otungati uria ukaheo ni munene. Nake Abraham akiuria. It is in prayer. Tiga yokete na muvuto. He is in prayer. He is conversing with God. Akiambiriria kumwariria kimura mwathani Jehova ukaheke hihi kuona ati ngutura itari mwana na ati mundu uria ugatuika mugai wa mucie wakwa ni Mudameseki uyu wetagwo Eliezeri. Uyu ni Ibrahimu uraria na Ngai aramurehera kamura Jehova ndijui ni undathimite na ni urandathima no riu ndire mwana na mundu uria ukangaya ni mundu wakwa wa wira wetagwo Eliezeri. Ngai akimwira ehi tondu Ngai ni acokagia mahoya akira Ibrahimu tiguo aca ona ti Ishmaeli nie ngakurathima kuma muthimo. In fact Ngai erire Ibrahimu ni ndona nituragiana waendigeji Ngai atomaga kinyotharuruke ume kuri okoragwo gwiciria mundu wetu Ibrahimu aikarite kanyumba gake aturitie maru ehogorogu akona gasofa kamwe ehogorogu akona ka dispenser ehogorogu akona kwari indo ta cio ndiragweta mandiko matigete wo muthikiriria no ndikwenda umenye ati ari nyumba akarora akona ga siringi gake ruthiko haria rukinyite. Ngai akimwira Abraham kinya haria urahoera ni turagianira umanja. Praise the Lord. Nuratara murutanite na Ngai nja Ngai agakwira brother uma. Praise the Lord. Ocio ni Ngai tiga yangi matwira gatumeja matuonie kaka. Ngai akimwekira Ibrahimu umanja. Ngai aruta Ibrahimu nja tondu kware hwaini akimwira rora iguru akimwira oguo njata cia iguru citare angikorwo no uhote oguo niguo Abraham ndirakwira we utare mwana rorere rwaku na kiruka giaku gigakorwo kihana njata cia matu-ini. Praise the Lord. Tondu Ngai ni aragia akira Ibrahimu ni ngakuhe mwana. 25 years later Ibrahimu ageciria ati gutingihoteka ngagia mwana. Maria na Sara makona muthenya uria ndarutitwo njanga ni kiroto-ini ndari tondu Abrahamu areciria Ngai ni ariganirwo na Sara akiambia mwana tangicokia ihoya we ndukageria gucokia ihoya rene we nduri Ngai. Mundu akorwo ni arakwira ni arotete simama na hivyo wachana na mambo ya kusema ulionyeshwa na nani. We Sara wacha kusubua wanaume. Praise the Lord. Sara akiambiriria guthumbura Ibrahimu akimwira Ibrahimu mwana tutikagea oya muiretu uyu ndungata mugie nake mwana. Hau niho Ishmaeli yokiire. Ngai agiuka akira mundu wetire Ibrahimu nie ndioigite ngakurathima na ndungata nie ndioigite ngakurathima na mwana we na mutumia waku. Oguo Ishmaeli tiwe aja tondu andu aingi ni macokeirio mahoya ni andu ndoka gukwira eterera your result. Tiga kwirwo ni andu ati ugukinya hau tiga kwirwo ni andu ati ndona ndukigeretie ona we mbere muno mbere ya andu ari mbere yao kare yo thima na gaido ya ndiraheo ni Ngai sijafika bado na kinya riria iguru rikanjira riu ukamucie kinya njui niguo ngatiga gwitia
Oguo Ngai ndarĩ na pressure. Mwathani akĩra Ibrahimu, toigire nĩ mũthimo waku. Ibrahimu agĩũka rĩrĩa onire Ngai ndarĩ na itherũ. Ngai akĩrathima Ibrahimu. Sara akĩohanda. Ibrahimu akĩũria atĩrĩrĩ, Mwathani, mwana ũyũ ndagĩire njarĩ, gũgaikara atĩ ũhoro-inĩ wake? Maandĩko magatwĩra wega thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 17 na mũhari ũcio wa 20, rĩrĩa Ibrahimu oririe Ngai ũhoro wa mwana aciarĩte nja. Thĩinĩ wa mũhari wa 20 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na ha ũhoro wa Ishumaeli rĩ, nĩ ndĩkĩtie gũkũigua. Nĩ Ibrahimu akĩhoya nĩ ũndũ wa Ishumaeli, nĩ ndĩkĩtie gũkũigua atĩrĩrĩ, kũmũrathima nĩ ndĩmũrathimĩte, na nĩ ngatũma aciare mũno na akĩrĩrĩrie gũthegea, na akĩagaciara nene 12, na nĩ ngatũma atuĩke rũrĩrĩ rũnene. Praise the Lord. Tathikĩrĩria ũtonga wa Ngai. Ngai arera Ibrahimu kũgerera kwĩ Isaka, ngakũrathima ta njata cia matu-inĩ. Inayo mbĩgĩga ya mwana ũyũ ndagĩa njarĩ, atĩa? Ngai akamũrasimama, thito yakwa ndĩthiraga indo, ũyũ nĩ ndĩmũrathimĩte, na nĩ akagĩa mĩhĩrĩga 12, na nĩ akaingĩha, no ũtonga wakwa ndangĩnina. Praise the Lord. Wĩ hau na ndũrahoya, wĩ hau ũikarĩte ũguo, ũrona kawĩra karĩa karamemendirwo nĩ COVID, ũrona kamũcara karĩa kararengirwo, ũrona o ciana ciĩ hau, ũrona ũrandirodi na manegene make, ndoka gũkwĩra wega, send your prayers to God and prepare for the results. Tondũ Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Kaini, Ngai ũcio wa Ishumaeli, Ngai nĩ aiguaga mahoya, Ngai nĩ acokagia mahoya. Real answers are still happening even in our time, in our real time. Praise the Lord. Mahoya nĩ macokagio nĩ Ngai. Tiga kwĩhoka mĩario ya andũ na mũndũ ũroneka itangĩkuoyoya. Tiga kuoywo nĩ andũ. Mũndũ ndangĩkuoya ũmũkĩre, akuoyaga gũkinyia thĩ wake, nĩgetha bado warathimwo no ndungata yake. No Ngai witũ akuoyaga handũ haraya na igũrũ, agakwambararia, na rĩa mũthia tũgaikara nake gwake. Nĩkĩo Jesũ athire mbere gũtũharĩrĩria. Praise the Lord. Tondũ Ngai witũ nĩ acokagia mahoya. Nayo ĩroiga atĩrĩrĩ, yũrĩa batĩrio muthenya waku wa kwambatĩra, rora ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre kwambatĩra. Ona ũngĩhota gũcenjia rĩtwa rĩaku wĩtage Johana Mwambatĩrio, no warioro wate nĩ ũrambatio, no mwaka ũrĩo nĩ kwambatio. Praise the Lord. Oigwe thĩinĩ waku nĩ ũiguithĩkĩte that my days, it means elevation starts, elevation loading, elevation is in the moving. Praise the Lord. Elevation starts. Ukambĩrĩria kwambarario nĩ Ngai. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Thama 2, andũ metire Ngai akĩmera rĩu rĩramwambatia tondũ nĩ njokagia mahoya. Thĩinĩ wa Thama 2 mũhari wa 23 na mũhari wa 25 maandĩko makoiga, na gũgĩkinya atĩ matukũ maingĩ mathira, mũthamaki wa Misiri agĩkua, onacio ciana cia Isiraeli igĩcaya nĩ ũndũ wa ũkombo, nacio ikarĩraga, nakĩo kĩrĩro gĩacio gĩkĩiguo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũkombo ũcio. Aisiraeli harĩa hothe ũkaigua makĩrĩra nĩ mahoya, tondũ kĩarĩ kĩruka gĩakĩtwo mahoya-inĩ. Ũguo marĩraga makĩhoya. Nayo verse 24 marĩra, maandĩko makoiga atĩa? Nake Ngai akĩigua mũcayo wao. Aiguarĩ agĩka atĩa? Agĩkĩririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Ibrahimu, ona Isaka, ona Jakubu. Nake Ngai akĩbara ciana cia Isiraeli, agĩitĩka kũrũmbũiya ũhoro wacio. Praise the Lord. Icokio Ngai, maandĩko maroiga rĩrĩa gwakuire Mũfiraũni ũrĩa woye Jusufu, ũrĩa woire gĩtĩ, akĩambĩrĩria kũnyarara na kũhinyĩrĩria mũno ciana cia Isiraeli, nacio cikĩgwa maru-inĩ ikĩra baba, nĩ tũrahinyĩrĩirio mbere, no ũyũ nĩ mũno. Nake Ngai akĩigua mũcayo wao, aigua agĩcokia mahoya. Twerwo akĩririkana kĩrĩkanĩro gĩake na Ibrahimu, Isaka na Jakubu, agĩcoka akĩambĩrĩria kũrũmbũiya maũndũ mao. He mũndũ wĩ haha wĩthĩinĩ wa situation ethe mũno, Ngai nĩ arathiĩ kũrũmbũiya. One of the expectations you have about the prayer you made nĩ kũrũmbũiyo. Ngai nĩ arakũrũmbũiya, na mũrũmbũiria wa Ngai ti ta mũrũmbũiria wa andũ a gũkũ thĩ.
mũrũmbũirie wa andũ a gũkũ thĩ no kwĩhũrithania makiugaga nĩ ũrĩa gwĩkũru no guothe gũthũkĩte kwa ũrĩ na ũtarĩ gũthũkĩte kwa igũrũ na tũtirenda ng'ano icio igũrũ ti gũthũku gũtirĩ mũraika wĩna covid atĩ atũmwo aramba gũkũheo ventilator apana. Praise the Lord. Igũrũ kwa Ngai kwĩna indo Ngai nĩarakũrũmbũiya rũmbũiyo nĩ Ngai. Praise the Lord. Hoya wĩre Mwathani, I know I'm awaiting the result of my prayer. Part of what I wait is elevation. Nĩ kwambatĩrio tondũ nĩ ndĩrarũmbũiyo nĩ Ngai. Ngai akĩambĩrĩria kushughulika nĩ ũndũ wa maũndũ ma mbarĩ ya Isiraeli. Niĩ ndĩrarora mũcugurĩkĩre wa Ngai ti ũrĩa mũgeni aingĩraga ũkona atĩ mũtumia nyũmba ambĩrĩria gũcugurĩka akahiũka akariganĩrwo nĩ gĩcungi kũrĩa kĩraigirwo akariganĩrwo nĩ thamos ndagĩka ĩrĩa mũheneri arĩtua kuga ndoiga ũhoro akauga nĩ tũkwendete no gũkũma matharau rĩngĩ na andũ a gũkũ thĩ nĩ mahĩngĩcagwo nĩ icungi. Ngai mũcugurĩkĩre wake nĩ perfect athiĩ gũkuoera kĩrathimo kĩa mwana nĩ mwana ndangĩthiĩ atĩ kuoya mwana yũkinyĩria atĩ akore nĩ teddy bear ũcio ti Ngai. Icio nĩ Ngai iria cia mĩkĩra-inĩ ya njĩra. Ngai witũ mũcugurĩko wa Mungu praise the Lord. Ngai akũrũmbũiya no kũrĩmenyekana ũyũ nĩ mũrũmbũiye nĩ Ngai. Baba no mbũiya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no mbũiya toguo warũmbũirie mbarĩ ya Isiraeli and their history there after that was different. My God, my Father, elevate somebody. Mũrũmbũiya mũndũ Ngai ũhoete rũmbũiya mũndũ wĩ thikũ-inĩ ici 14 rũmbũiya mũndũ baba wana gwĩka ririkana mahoya mahoetwo 90s ririkana mahoya ma 80s backdate them my God nĩ tondũ nĩ ũririkanaga woiga ũkĩririkana kĩrĩkanĩro kĩa Ibrahimu Jacob na Isaka mahoya twanahoya Almighty God elevate somebody thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai nĩ arakũrũmbũiya ugameni Ngai nĩ arakũrũmbũiya tũrerwo akĩmarũmbũiya wathiĩ na mbere thĩinĩ wa thama ithatũ uthome muhari wa mũgwanja kinya wa 10 hari ũndũ ũgũcamania naguo. Maandĩko maroiga nake Jehova akiuga atĩrĩ ti-itherũ nĩ nyonete mĩnyarirĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa ũkarau nĩ ũndũ wa akaburu akuo tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marĩ namo na niĩ nĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri ndĩmarute bũrũri ũcio ndĩmaire bũrũri mwega mwariĩ wa bũthi wa iria na ũkĩ na nĩkuo gĩtũũro kĩa kĩruka kĩrĩa kĩa Kanani na kĩa Ahiti na kĩa Amori na kĩa Perisi na kĩa Hivi na kĩa Jebusi. Praise the Lord. Ngai akiuga andũ akwa niĩ nĩ ndamona rĩu matũire ũkombo-inĩ mĩaka ĩyo 430 kũrĩ ũndũ ngwĩka ũtonga wao ũikarĩirwo nĩ macaitani mangĩ metagwo Hivite metagwo Perizite metagwo Jebusite metagwo Tite icio ciothe akiuga nĩ ngũtwara andũ akwa. Praise the Lord. Hahe mũndũ ũtũrĩte ahinyĩrĩirio kũrĩa ũtũraga ti gwaku wĩra ũrĩa ũrutaga ti waku iroto iria ũtungataga ti ciaku no ciaku he kũndũ cikarĩirwo wona wetana igũrũ kwa Ngai Ajebusi nĩ megũkĩrĩria Ahivi nĩ megũkĩrĩria Aperizi nĩ megũkĩrĩria tondũ ũtonga waku wĩho warĩrĩra Ngai. Maandĩko maroiga atĩ nĩ ngũkĩra njikũrũke. Ngai akiuga I am going to accompany my people. Ta imagine mũgĩtwaranĩte na Ngai ũguo agũkũ bara no kũrĩ andũ angĩ matuonaga tũrĩ tũmũndũ tũnini ũguo rĩu mũtwaranĩte na Ngai ũguo ona nĩ mwaga kuoya kũigĩrĩra haha ndĩrenda gũkwĩra maũndũ marĩa ũngĩkorwo na mwena bara tondũ ona ngari ndĩngĩkũgũtha ũrahetũka ũguo ũgagũkũgũtha ĩgakora wĩ rĩera tondũ Ngai presence ya Ngai ti ta ya mũndũ kinya nyũmba teno ndũngĩeherera ũrathiĩ ũmachĩte ũguo ndege ũrageithia mũndũ ethĩirie. Praise the Lord. Imagination. Yes. In the company of God, what would happen when the Red Sea saw God? It gave way. Jericho could not stand the worship in the presence of Jehovah. Todo gayeho turafatara kendo keke. Arutwo na matiarutaga wĩra no nĩ meragwo marĩhe magoti mũthenya ũmwe andũ a magoti akĩia rai andũ agoka gwĩtia magoti makĩhiũkĩra mũcamanio-inĩ wa crusade magĩciria no marũgamie crusade ya Jesu makĩmũria nĩ ũrĩhĩte igoti Jesu amũririe nĩ cigana
akirora Petro ndo ndaratira akithikiriria nonsense tondu uri ororia ndaramenya no we wararia nake Jesu ona ndarorire mundu ucio arorire Peter akimwira we tondu wanatega ta guthuka iria-ini wiririganie gutega hanini na ti uthio gatege ni uthio woe kiungo uhingure kanu urute mbia ukiorihe mundu acoke kwao ye Ngai ucio ni we kwega. Praise the Lord. The God of elevation ukikuruta from nothing to some, from nowhere, from nongore yake to what I am eating. Praise the Lord. Ngai uyu wa bararanagia niwe turenda. That is the reward, the result of investment from the knees. Wahoya, that is the life that awaits you. My brother, my sister, our God is not done with you. The best of you and in you is yet to be seen. Praise the Lord. Elevation happens. Lewu doyo kinegunike wa magegania wa esi. Lewu agikoro orona tawo iganetie enwege. Surprises will happen. S means surprises will happen. Ate Ngai no aikare oguo ako makie. Hekana gakwa kanini kane akaire akana nuthu nime akaigana. Oguo leo dakinya muciere na nenie ndirokete na to clips to nyamo toto to waru toto to supermarket to wana to seke tomu. Kana nyito oguo na thutha ate ngigira murango ni dadi funga macho surprise gageciria riu gukuma maundu maria meho kinya kuheo masaji ma maguru gonio waru na ni ndihingite eyo ni surprise ina gani icio ticio ndirario horo wacio tito maundu tou tunini tutari undu turacenjia muturira waku. I'm talking about the change of life. Ngai agakwe surprise umanite na musituko, from musituko to mustruo. I mean from shock to surprise. Praise the Lord. From shock to surprise. Ngai agakuruta kugura maketio ne mathina. Tathikiriria thiini wa ibuku ria Thama 14 mwari wa 15 mandiko magatwira atiriri Thama 14 na muhari ucio wa 15 kinya wa 16 mandiko makoiga nake Jehova akira Musa atiri urakengaira niki, why are you crying? Ariana ciana cia Isiraeli uciire ithie na mbere. Na weri oya ruthanju rwaku na iguru ona kuoguo kogo waku ugutabrukie goikara iguru ria iria urigayukanie na cio ciana cia Isiraeli itwikanirie iria riu gatagati ikinyete thi nyumu. Ni makinya iria-ini, everybody is in shock. The pharaohs are following with horses. The Red Sea that has no history of parting is ahead of you. There is the shock. Atumia meaha, ciana ciaha, akene akoro, akene the mehaha. Ng'ombe na mbũri na thahabu na indo makuĩte andũ milioni 2 na nuthu mehaha. Musa aramarora ũguo mekomoromeire akimatwara bũrũri wa kĩĩranĩro mathiĩ maringa momba. Rĩu mararora Musa makamoria Musa, nĩ mbĩrĩra gũtararĩ Misiri ũratũrehe tũthirĩre haha. Moses is in shock. But you know what? I thank God. Moses knew how to pray. Hey hoya Musa hoete akira Ngai baba githĩ ndiakuonete kĩhinga-inĩ. Okay ndũma Ngai akĩũria Musa, ũrarĩra nĩkĩ Musa? Githĩ ndũrĩ na gũthwanju na guoko gũkũ ũngĩ? Githĩ tinie rĩu ndĩragĩcokia? The surprise is here. Ũguo nĩ ta Ngai erire Moses, surprise! Toa mkwajo. Inua mkono, surprise ingine, ekelea maji. Praise the Lord. Tenyo direnda gwiciria ciana iria ciarakarite ciari na mahiga ihore Musa ciambĩrĩirie kuga, oh God, the wall of water. Praise the Lord. You just need one miracle. Urabatara kiama kĩmwe andũ arĩa managũkĩrĩra mambĩrĩrie kuga, look at this God. Ona mũndũ ũrĩa tũreciragia nĩ arathira rĩu ũyũ nĩwe tũkuma thutha nĩ twamwĩtĩkia. Ndĩrenda gwĩtĩkia kinyamwe mathire gwĩtirania na rũthingo rwa maĩ gwĩceta hokũroraga harĩ rwa biũ tondũ wona watwarana na Ngai surprises biũ. Praise the Lord. God shall
surprise you. Ndirenda kwira daimono, you've not known me. Nĩ kũrĩ ũndũ itarĩ ndatũra na nĩ ngũũtũra. Nĩ ngwarĩria thũ ciakwa nawe warĩrie thũ ciaku. Kũrĩ ũndũ matakũĩ, makũĩ wĩ mũhũthũ, makũĩ atĩ we no kinya nĩ mapredictaga ũrĩa ũgũcokia tondũ nĩ moĩ kinya mũhuko waku. Surprise. Praise the Lord. Heci andĩrĩthie kũmuonia mũriga gũka nĩ ciakwa. Praise the Lord. Mũrĩndũ ara airport ndĩmwĩre bũrũri ũrĩa ndathiĩ mũriga gũ ndathiĩ atĩa kũu. Surprise ciakwa Ngai, surprise. Ndĩmũrĩhĩre fare mũinũkio. God is full of surprises. After shock, there is surprise loading. Pray no do gayeweka. Don't give up, my brother. Don't surrender to the enemy. Surprise is coming. Moses knew how to cause surprises. He knew the way of the surprises is the way above. Muthenya wa mothe wathomanga maandĩko nĩ megũkwĩra wathiĩ na mbere thĩinĩ wa Thama 15 na mũhari ũcio wa 25 maandĩko maroiga atĩ ningĩ ciana cia ikirehe mathĩna mũno. Musa ningĩ akĩritũhĩrwo. Maandĩko reke thome thĩinĩ wa Exodus 15:25 maandĩko makoiga nake agĩkaĩra Jehova. Ũngĩrora 24 maandĩko maroiga andũ magĩgĩtetia Musa makiuga atĩrĩ tũgũkĩnyua kĩ. Nake Musa agĩkaĩra Jehova, nake Jehova akĩmuonia mũtĩ akĩũikia maĩ-inĩ namo maĩ macio makĩagĩra. Na ingĩ hau nĩho Jehova amahereirie kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo ona mũtugo ũrĩa atuĩte na nĩho amagereirie. Praise the Lord. Nĩ manyotire rĩu mbere thĩna uma maĩ nĩ maingĩ tũtingĩthiĩ. Ũratũreire tũrĩo nĩ ing'ani. Ngai agĩpull surprise. Rĩrĩ nĩ werũ-inĩ gũtirĩ maĩ. Musa rĩ ũgwĩka atĩa? Ngai akĩmwĩra tiga thĩna na andũ aya. Ikia mũtĩ waku maĩ-inĩ maĩ maya moru manyuo. Surprise. Mũtĩ ũkuĩte ũguo ũrathiĩ kĩrathiĩ kuĩte maĩ. Surprise of God. Wathoma thĩinĩ wa Thama 17 mũhari wa 4 kinya wa 6 maandĩko makaria wega makoiga atĩrĩrĩ nake Musa agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ ngũgĩka andũ aya atĩa tondũ rĩu gũtirĩ maĩ rĩu tiga marĩa mararĩ marũrũ rĩu gũtirĩ nĩ maima hau haima na maĩ marũrũ nĩ mathiĩ gũtirĩ maĩ rĩu makĩambĩrĩria kwĩra Musa ũrenda gũtũraga twerwo nĩ maandĩko atĩ Ngai maandĩko makiuga nĩ Musa rĩu ũrera Ngai matigairie hanini mahũre na mahiga nyuguto. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ tahĩtũka ũthiĩ mbere ya andũ acio na woe athuri amwe a andũ a Isiraeli mũthiĩ nao ona ruo rũthanju rwaku rũrĩa wagũthire maĩ ma rũĩ na ruo thiĩ ũrũnyitĩte na guoko gwaku na atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũthiĩ ndũgame mbere yaku igũrũ rĩa rwaro rũu rwa ihiga kũu Horebu we nawe ũgũthe ihiga rĩu na nĩ hekuma maĩ andũ manyue. Nake Musa agĩka o ta ũguo athuri acio a Isiraeli meho makĩonagĩra. Praise the Lord. Tũrerwo atĩ harĩ haima maĩ Musa gũtwarana na Ngai gũtirĩ ithako andũ a Ngai kũhoya mahoya matirĩ itherũ. The surprises iria Ngai arehaga atĩ rĩu gũtirĩ maĩ nĩ manegena. Ngai akĩra Musa nĩkĩ ũrathĩnĩka itherũ na rũthanju ĩni ndũgĩkuie athuri na ti mathi magakuonia ti athuri atĩ mathi makoyanĩre ihiga Ngai ndarabatara support ya andũ nĩ magathiĩ magekĩre ũira atĩ ti maĩ ũitĩrĩirie ihiga nĩ niĩ ndĩ nawe. Rĩu kũrĩ kĩũndũ kĩngĩkĩrwo na thutha kĩgoka gĩcitĩnjĩtwo management-inĩ haha ũkerwo atĩ ũgonye guoko ũguo atĩ nĩgetha mũtungatĩri wanyu iga receive ũkambĩrĩria kũgonyora rĩrĩa ũratwarana na Ngai tũra fake surprises. It is God making the miracles for his own glory and for your favor. Praise the Lord. Tũrerwo aringire ihiga ũguo maĩ makiuma andũ nyua maĩ ihiga ruta maĩ andũ nyuai maĩ nyotokai ng'ombe nyuai mwĩthambei ihiga rĩtiratiga kũruta iga kaba Ngai ũyũ wa mahiga. Praise the Lord. Waya ũkorwo wĩ hau
wira ni urathirire we hau maundu maria wikaga ni mathiru urarora kona ndugacoka wira urarora kona ona kinya biashara yo ndingi support yundu uragerio kona gutingihoteka ni kuri Ngai wa ihiga. In that situation that is so hard like a stone, God is going to speak a surprise. You are shocked kuri andu me nyumba ona metigirire kinya kanitha-ine na kanitha ndegiretio ukewe wiki uhoe matire makinya kinya pastor wao thimo yake matio kuria maigire andu maringirwo ni shock magipakwo wardrobe maikarite ndiro oguo metereire thirikari ihingure makanitha macomokendio koguo twikite shock ndirakwareria wendire weo ndirakwareria koguo hinyerekeire utaramenya ukaroka kurucio. God is going to speak a surprise even from the least expected. Mahigaine Ngai akiruta mai tondu uyu ni Ngai wikaga maundu no cenjagia maundu. You eroiga atiriri, unplugging from power will happen. Kuri andu manyitetwo migwate na Ngai ni egukurekereria wahoya kuri kundu unyitithitio mahinya. Plugging ne kuga atiriri, woya computer umekagirira kibo yayo ya mwaki thitima-ini, woya thimo ena battery ya hinya wayo haria wikirite the source of power. Na kuri andu manyitithanitio na mahinya ma ngoma, kuri andu ngombo ati hinya uria ugeraga thiini wao ni wokombo mutheru, kuri andu moya ati ndire muthomu na manyitithanitio na kiundu kiu gi ati ndigathoma na ndingithoma, kuri andu manyitithanitio ati ithuĩ tutihikaga ithuĩ kĩhiko gitũ kĩngĩ survive ni kana ni hii miaka 5 na niĩ ndanaikara muno hii miaka 5, kuri andu manyitithanitio kwaganga na kwa rogi na kwa mĩario yaririo ni acũcũ makuire. Ndoka gukwĩra, when you pray God unplugs you from those powers. Ngai ni agucomoraga mĩaki-inĩ ĩyo ũkaga gũchanjwo nĩ marũrũ, ũkaga gũchanjwo nĩ gũthira, ũkaga gũchanjwo nĩ kũrwo nĩ hinya, ũgachanjwo nĩ hinya wa Ngai in the mighty name of the Lord. You must know thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri ithatũ mweri wa kenda maandĩko makoiga atĩ rĩrĩa ciana cicirĩ ciarĩrĩire Ngai nake Ngai akĩigua akĩmarahũrĩra mutirĩrĩri bũrũri a judge akĩmarahũrĩra mutirĩrĩri bũrũri wetagwo Othniel agĩthiĩ akĩringa arĩa manyitĩte Israeli mĩgwate akimarekereria. Wathoma thĩinĩ wa Judges chapter 3 verse 15 ni ũkũigua atĩ nĩ hĩndĩ ĩngĩ ningĩ manyitirwo mĩgwate magĩtuo ngombo marĩrĩra Ngai akĩmatũmĩra mũndũ warĩ na guoko kwa ũmotho wetagwo Ihad. Ngai akĩmũhũthĩra akĩmahotanĩra tondũ Ngai nĩ arutaga ameheragia mahinya-inĩ ma thamaki acio akamacokia hinya-inĩ wake. Matwarana nake magathiĩ makĩonaga hinya wake, mathiĩ ta mekũingĩrio ũganga-inĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ngai agoka akahoria mahinya macio agagũcomora agagwĩkĩra binya-inĩ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kũrĩ andũ mahukĩtwo thĩna-inĩ Ngai nĩ aragũcomora, kũrĩ andũ mahukĩtwo mĩrimũ-inĩ Ngai nĩ arakũruta, kũrĩ andũ mahukĩtwo daimono-inĩ na mahinya-inĩ ma thĩ Ngai nĩ arakũruta kũu na nĩ aragũ-plug into his own power. Eroiga atĩrĩrĩ, lessons are learned. Mũndũ acokerio ihoya kũrĩ maũndũ athomaga, wathiĩ mahoya-inĩ kũrĩ maũndũ mũndũ athomaga. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri ithathatũ mweri wa 36 kinya wa 40 atĩ mũndũ wetagwo Gideoni akiumĩrĩrwo nĩ Ngai akĩra Ngai, Mwathani angĩkorwo nĩwe ũranjarĩria thĩinĩ wa ihoya nĩ ngũiga karũa gaka ndakũria kahehe na gũkũ kũngĩ guothe gũkorwo gwĩ kũmũ gakĩheha. Agĩũka rũcinĩ akĩra Ngai nĩma nĩ ũranjarĩria no njĩtĩkĩria ngũrie ũndũ wa kerĩ, nĩ ngũkahiha maĩ gothe ndĩrakũria ũkomithie na gũkũ kũngĩ guothe gũkorwo gwĩ kũigũ. Ngai agĩkomithia na gũkũ kũngĩ guothe kwarĩ kũigũ. Gideoni agĩkĩmwĩra Ngai, nĩ ndamenya nĩwe, ndũma rĩu thiĩ. Ngai wa mũhoya akumĩrĩra ũkoragwo wĩ mũndũ mwerũ, marakũĩ wĩ so naive, marakũĩ wĩ mũndũ ũragio nĩ ũgwĩka ũũ ũkarũga. Megũcamania na mũndũ ũngĩ wĩragwo arũge akamba kũria harĩa ndĩrarandi hena ikondoro, akũria kawĩka ũtaretigĩra gũbutwo, ũkamera niĩ
nĩ thomete atĩ mũbutwo hĩndĩ ĩmwe nĩ akabutana. Thĩna rĩu nĩ mũbutani tondũ nĩ arĩbutwo. Praise the Lord. Ũgũcenjetio, you have learned a lesson atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩinamĩrĩra tarĩ Ngai, gũtirĩ indo ũngĩinamĩrĩra tarĩ Ngai. Kũrĩ andũ marakumĩtie biacara covid yoka no korwo itirĩ ho, kũrĩ andũ marakumĩtie ngathĩ na makona mĩcara ũrĩa ĩrambatĩra nĩ kũrengwo ĩrarengirwo rĩu, kũrĩ andũ mareĩtĩkĩtie mũno. Warora maũndũ maya ũkoiga I have learned a lesson. Only God can bring changes. Na kumagia na ũkagĩa na hinya, ũkahota kũrũgama wega, ũkahota gwĩta maũndũ torĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩtwo, no kera Mwathani Jehova njiguĩra tha. You learn a lesson. Andũ mahoyaga mĩtugo yao ĩcenjagio mũthenya tondũ they learn from it. Mehokaga Ngai na makarũgama. Na ũndũ wa mũico ni kĩndũ gĩtagwo total life transformation happens. When you pray, total transformation of life happens. Mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũcenjagio. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 1 mũhari wa 10 kinya wa 20 nĩ gũkora mũtumia wĩtagwo Hana wahikĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Elikana, magĩikara mũtũrĩre wa kũgiana, agĩetangĩrĩrwo ma nĩ Elikana akagĩa mwana. Elikana agatara nĩ Januari gwakinya March, nguo no iria no thikati, gũtirĩ kĩndũ arona changes. Amborora mwaka wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, akĩona reke ndĩmũhikĩrĩrie. Kĩmũhikĩrĩria madamu yarĩ hau yetagwo Penina. Ndagweta Penina nĩ mũĩ ũcio nĩ mobile, nĩ mũtumia wa mahitho ũcio. Aroraga mũtumia ngatha ũguo, akamũikia ciugo ndũrũ, akamũhinyĩrĩria. Already mũtumia ũyũ ndagĩaga ciana, ena thĩna. Ũndũ wa kerĩ nĩ ahikĩrĩrio, ena ruo. Ũndũ wa gatatũ nĩ mũhiki, ruo igũrũ, tondũ ĩyo nĩyo nature ya ngoma. Nĩ kũiyaiyaga kono agacoka koraga. The mission of darkness. No maandĩko nĩ maratwĩra rĩrĩa Hana atiganire na Elikana, agĩtigana na Penina, akĩrora Ngai. Praise the Lord. Maandĩko magatwĩra arora mwena wa rũgongo, akĩrĩrĩra Ngai kinya mũthĩnjĩri Ngai Eli akĩmũria mwarĩ wa ithe witũ Ngai arogwĩka ũrĩa wĩrirĩirie. Maandĩko makoiga Ngai agĩikũrũka atĩ arĩrio mĩario ĩyo na ahoya. Mĩeri ĩrĩ ndĩathirire nguo igĩcenjio, mĩeri ĩtandatũ ĩgĩthira matamago wa kũrĩa magĩrĩire. Praise the Lord. Mũtũrĩre ũgĩcenjia, ũrĩa ũretagwo thata kĩambĩrĩria gwĩtwo nyina wa ihĩ, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ. Biblia ndĩandĩkĩte ũhoro wa mũrũ wa Penina, no mũrũ wa Hana. Samueli nĩwe ũtũrathoma ũhoro wake mũthĩnjĩri Ngai mũnene, niwe wamũrire kinya mũthamaki Daudi na Saũlũ. Tondũ Ngai oka, there is total life transformation. Gũtirĩ thũ ĩngĩtũra ĩkũhingĩrĩirie wĩhokete Ngai. Mũthenya ũmwe no ũkombũka, mũthenya ũmwe no ũkoima thĩinĩ wa tũmwo. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa tũmwo 17, na ndĩrenda kuga atĩ arĩa mũrahoya na mũrĩ o mathĩna-inĩ mũtikamake. Mathĩna nĩ mamwe na andũ arĩa mahoyaga, tondũ mahoya mokaga kweheria mathĩna. Praise the Lord. Mathĩna marĩa ũragerera nĩ mathĩna ma gũgũthondekera ground ya gũkarũgama na kĩrathimo. Gũtingĩmenyeka ũtonga gũtararĩ na thĩna, gũtiũĩo muoyo gũtararĩ gĩkuũ, gũtiũĩo gĩtĩo gũtararĩ kũnyararwo. Ũguo ihinda rĩrĩ tũrahoya na no ũikarĩte thĩna-inĩ. Landlord mũrĩ ona thĩna nake, ona harĩa ũkuaga nĩ ũcenjetie njĩra, coka ho kuue rĩngĩ, tondũ ndũkĩrĩ na mbia na ndũngĩtuĩka mbia. Thĩna nĩ ũmwe na hoi Ngai, no ndũ Ngai yoka, he sorts the problem. Tũrathoma thĩinĩ wa Acts 16 not 17, Acts 16 atĩ Paulo na Sila moimĩte prayer center. Wathoma wega, makoretwo moima kwĩ mũtumia wĩtagwo Lydia. Lydia arĩ mwĩtĩkia no ndoĩ Ngai wega. Paulo makĩmũhunjĩria, na tondũ arĩ na mũciĩ mwega, Paulo mararaga kũu. Nyitagai andũ a Ngai ũgeni, ndũĩ nĩkĩ ũigĩte gwaku. Ona niĩ online ndũmĩraga message no njũke, no rĩu na mask. Paulo maimaga hau magathiĩ prayer center. Thikũ ya gatatũ makiuma prayer center makĩhunjĩria mũndũ. He kairĩtu karĩ na ngoma,
gakiambĩrĩria kuga ici nĩ ndungata cia gagathukagia. Paulo areka one-on-one evangelism na kokao gakũrũgarũga ũrĩa Saitani ciendaga kuoya attention atio cigwĩtĩte congregation. Paulo agĩkara kwani nini? I rebuke you, toka shindwe pepo baya, enda kuzimu, koma kuwa. Paulo akĩruta daimono, andũ acio matiakenire daimono cioima, tondũ nĩ kũrĩ andũ mendaga ũtũre thĩna-inĩ, matũre makwandĩkĩte manager atĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ũtũre ũmatongagia na we ndũcenjagia. Kũrĩ andũ makũroraga ũguo magakenagĩrĩra you are zone. Nĩ tondũ hĩndĩ ciothe wahũra matingĩenda ũgĩe ngari nĩgetha ũtũrie thimũ, nĩ ngũthiaga kuona cũcũ Sunday no ũndeithie na ngari. Kũrĩ andũ mahana ũguo mendaga ũtũre ũmakombaga ũmarutagĩra wĩra. I am serving them of notice. Atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga total life transformation, no cio nĩwe Ngai wa the result ũrĩa ũgarũraga mahoya akamacokia. Maandĩko makoiga wega atĩ Paulo na Silas rĩrĩa macenjirie mũtũrĩre wa mũirĩtu ũyũ, andũ makĩmanyita makĩmaruta nguo makĩmahũra menjaga na mararĩ prayer center. Ũguo Paulo korwo aroraga mahoya oige agĩkorwo Ngai ndĩmũhoi ndũngĩetĩkĩra ndute nguo, Paulo no njohi angĩanyuire. No mũndũ ũyũ wa Ngai nĩoĩ atĩ kũhũrwo na kũnyũrũrio na gũtindĩkwo nĩ thĩna ti kuga ndũhoyaga. Kĩrathimo gĩaku nĩkĩ ũtukũ ũcio. Hallelujah, praise the Lord. Tũrerwo atĩ nĩ kũinamainaga makĩhoyaga ũtukũ gatagatĩ. Rĩrĩa ihoya rĩekĩrwo igũrũ nacio ngoma cieciria nĩ cigũgũconora, ihoya rĩu rĩhutagia igũrũ, ngoma ikambĩrĩria kũrutĩra wĩra thĩ, nake Ngai akarutĩra ruti ya rũgongo, igũrũ rĩkahingũka. Njera gũkũ nĩ kũhinga marahinga, igũrũ rĩkĩhingũra njĩra ciothe. Gĩthingithia gĩgĩũka, ndirĩ ndaigua mũndũ ũkosete gĩthingithia. Ngai nowe ũkosaga kĩthingithia. Ngai nowe, Ngai ũrĩa ndĩhokete nĩ wa gĩthingithia. Praise the Lord. Ngai agĩikũrũkia gĩthingithia, mĩrango yothe ĩkĩhingũka, mĩnyororo ĩkĩgũa, thigari cia njera ciokĩra ikĩruta hiũ ciĩyũrage. Paulo akĩmera, wakati mũnyitani alifanyika mũnyito. Paulo akĩmera gũtirĩ mũndũ ũrĩte, korwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwĩhokagwo mĩkoreno yothe mĩohe gũkũ nĩ ĩngĩkũrĩte, no megũkũ tondũ igũrũ rĩtibataraga wohwo. Igũrũ rĩa kwĩrwo rũgame hau nĩ statue ũkohwo hau. Ũguo gũkũ mũtiraga mũgĩte ũturagia atĩ nĩitakuitia nani tene we my son nĩ I can nyita you with your son. I mean Paulo aroiga njera nĩ hingũre na gũtirĩ mũkororora. Kĩu nĩ kĩama by itself, othe makirĩte kũu tondũ kĩama ti kĩao, kĩama nĩ gĩa Paulo na Sila. And I'm telling you, ndũngĩiya kĩrathimo gĩakwa. Akorwo nĩ niĩ ndĩroima njera nguma ngũtige. Paulo na Sila they are known to gũtiga wafungwa na makamaki. Mũrangĩri wa njera arora andũ aya akĩona anga nilifunga wafungaji, akĩmoria ingĩka atĩa ahonoke. Paulo akĩmwĩra na andũ, akĩmwĩra Paulo ma ũguo mawahoera ndahonoka. Andũ aya githĩ ona tũtirerwo njera ĩkĩhingwo tondũ rũgano rũu tũtirarutwo ũhoro wa kũhinga njera na kũhingũra, hau ti rũgano rũrĩ. Main character nĩ Paulo na Sila. Tũrerwo atĩ mũndũ ũcio akĩra Paulo nĩ tũthiĩ mũciĩ, niĩ na nyũmba yakwa tũkahonoke. Praise the Lord. Magĩcokio njera, agĩthiĩ magĩka ministry. Rĩu njera nĩ ta mũciĩ, wĩcirĩtie ũrathiĩ kũnjoha kũu nĩ kũinũka, mecirĩtie atĩ kũrĩa maragũikia wathiĩ gũthira nĩkuo gũthiaga. Praise the Lord. Danieli atangĩaikirio irima ndangĩambatire Paris. Ũguo mamũikagia akagĩire nditi. Shadraka, Meshaki na Abednego matangĩarĩ mwaki-inĩ. Mathamaki a Babyloni matiangĩamenyire atĩ andũ aya maticeraga na andũ a thakame. Monire mũndũ wa kana hau aikĩtie moko mĩhuko ũguo, mũthamaki oigage githĩ tũtigũikĩtie andũ atatũ, ndĩrona ana na tiohe. Gwĩciria mekĩrire rwĩmbo makĩambia tunakuwa. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Tondũ Ngai oka, the situation is changed. It turns around. Rĩrĩa magistrate mokire rũcinĩ, Paulo na Sila magĩtarĩrio nĩ andũ a njera ũrĩa gwekĩkire, makiuga andũ aya nĩ marekererio na thiri, andũ aya nĩ mahingũrĩrwo mathiĩ. Paulo akĩmera ithuĩ tũtirekagio, twanyitwo tukũ tũtirekagio na thiri.
ithuĩ njera ti kũrekio tũrekagio nĩ kuma tumba. Praise the Lord. Magithaithwo moime makiuga tũtiroima. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, mũrahũrire o ira enjaga nĩ mũtũĩ mũreciragia tũrĩ a ndũrĩrĩ na inyuĩ mũrĩ a Roma, ithuĩ tũrĩ a Roma. Makimaka, because they thought that Paul was not a Roman citizen. He told them, I am a Roman citizen. Na mo Roma ndekagwo thoni mbere ya ndũrĩrĩ. Makĩigua wanyiti wamenyitwo. Makĩmwĩta na hau thĩinĩ. Maandĩko matũkinyagia hau. No nĩ ndĩciragia metirwo na hau thĩinĩ makĩrwo brother katũkaria na andũ agima. Gwĩciria kinya njera-inĩ maikirio kĩndũ. Ĩta fair. Fair na ndawa nĩ ũndũ wa haro ĩrĩa maronetio. Na hihi Paul akiuga tũtioyaga mbia. Tũrenda mũhonoke. Makiuna andũ hau makĩjoini hawa okoka wewe magistrate kubavu. Okoka monigetha mũtige ungumania na maũndũ makwa gakĩhoto. Honokai. That is who I was called to do as Paul and Silas. There is a total life transformation. Rĩrĩa wacemania na Ngai nĩ acenjagia maũndũ. Rĩu icio nĩ ng'ano cia Silas na Daniel na Ibrahim na Kain. Cio nĩ makuire. Ũmũthĩ the shakers of the 21st century niwe nani. Praise the Lord. Ukaririkana gwatia ni atia wacenjirie ni atia wagarurire. Maandĩko o ũrĩa nyambĩrĩirie rĩu ningĩ ngĩrĩkia. Jakubu 5:17 Elijah arĩ mũndũ ta ithuĩ. Nĩ arũgamirie mbura mĩaka 3 na nuthu. We mũthenya wa ũmũthĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩkaga maũndũ manene. Tonya thĩinĩ wa ihoya wĩre Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro ndeithia kũhoya. Mũnene wa Isiraeli Ngai wa kĩrĩkanĩro we Ngai ũrĩa wacokirie mahoya. We waragia rĩrĩa andũ makwaragĩria ũkamacokeria Jehova thĩinĩ wa thikũ itũ ya 14 ya mahoya. Mwathani cokia mahoya iguĩra andũ aku Jehova tha mũirĩtu wana kũhoya endete kũhika cokia ihoya rĩu Ngai wa kĩrĩkanĩro. Mwanake wanenda kũhikania cokia ihoya rĩu Baba. Mwathani biacara ya nonwo kĩroto-inĩ ũguũrĩtie mĩkinyanĩrie tondũ nĩ ũcokagia. Bamĩrĩ ciĩna thĩna ihinda rĩrĩ nĩ mawĩra magwĩte ona arĩa marabutirwo na arĩa biacara igwĩte cokia maũndũ manene Baba. Mwathani waragia ihiga kwĩgeragara kwĩ Musa kamwambatiria Ngai wa kĩrĩkanĩro. We pray that deliverances take place. We pray Almighty God that elevation is our portion. Almighty God, we speak that we are being unplugged from powers of darkness in the mighty name of the Lord. Na Ngai wa kĩrĩkanĩro mũnene wa ita we nĩ ũratũma kũgĩe na total life transformation thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Pull surprises in the mighty name of the Lord. Wewe Ngai tũhana mũndũ Mwathani mũthikĩrĩria na mwĩroreri ona ndungata yaku harĩa marĩ garũra mĩtũrĩre yao rĩu macenjie rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani tũiguĩre wĩ hau na no wende gũcenjerio mũtũrĩre waku. Ngai nĩ atwarĩria na nĩ ari ũhoro wa mahoya nĩ ngũkorwo ngĩkũhoera. Ririkana Ngai nĩ atũrutĩra igongona rĩake rĩa gũkwarĩria na gũkwĩra nĩ egwĩka. Rĩu nawe ruta igongona rĩaku ti rĩa ihoya. Igongona rĩaku nĩ kũruta igongona nĩ kutoa dhabihu. You give an offering. Ũkera Mwathani ndenyitithania na ndũmĩrĩri ĩyo Ngai wakwa njenjeria mũtũrĩre nĩgetha ũcokie ihoya rĩakwa. Ũguo nĩguo Hana mekaga. Ibrahimu marutaga kinya ciana ciao tondũ nĩ moĩ Ngai ũyũ ndarĩ itherũ. Wĩnyitithanie. This is not for information. This sermon I say tigũkũmenyithia ndĩrakũmenyithia ndũmĩrĩri nĩ mũtũrĩre waku ndĩragarũra. It is for transformation. You must be changed. Ũngĩenda gũtũma tithe yaku gĩcunjĩ gĩa 10 kana kũruta ngatho ciaku kana kũhanda mbegũ kana maciaro maku ma mbere kanitha ti hinge nĩ nyũmba ĩrĩa ũthiaga ĩhingĩtwo. We wĩna Ngai na no wamũkĩra ndũmĩrĩri ambĩrĩria gũtũmana na namba ĩno paybill 57116 paybill 57116 na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũngĩenda gũtũma ihoya rĩaku tondũ no tũrathiĩ na mbere na mahoya wiki ĩno nĩgetha tũrĩkirie 21 days of fasting no ũtũme na 0725 743 631 0725 743 631 kana ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa Facebook page ĩyo tũragũkinyĩra nayo kwa messenger only message na nĩ tũgũkorwo tũkĩhoya nawe.
ambĩrĩria gũtũma nĩgetha hoere mĩhothi ĩyo. Akorwo wĩna ciana ciaku cinengere mĩhothi, akorwo mĩhothi yanyu mũtingĩhota, mũndũ ndarĩ na thimũ yake, no mũthiĩ thimũ-inĩ ĩyo ĩmwe mũtũme mwĩ hamwe nĩgetha ndĩmũhoere na Ngai nĩekũmũrathima. In the name of Jesus. In the next 2 minutes, ambĩrĩria gũtũma rĩu nĩgetha tũhoere. Mbere ya Israeli manyitĩtwo mĩmĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, tuinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, amũkĩra igongona rĩrĩa rĩratũmwo na rĩrĩa rĩtũmĩtwo, amũkĩra icunjĩ icio ciothe cia 10, amũkĩra ngatho, amũkĩra magetha ma mbere, amũkĩra ona mbeũ, amũkĩra Jehova mahothi, rathima andũ aku Ngai, maramĩrie mĩhaka, mũtumia ũrĩa wa ndururu arutire ngoro yake mbere. Mwathani mũndũ wothe wona atĩ ndagĩte na nĩ aruta kĩraima nakĩo, maririkane nĩgetha warie kĩrathimo. Mwathani maririkanie atĩ ndũgacokia ihoya rĩtahoetwo na ndũngĩmeria mbegũ ĩtahandĩtwo. Mwathani nĩguo twahoya atĩ ndungata ici nĩcigũtaũka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, atĩ ti indo itũtũragia, nĩkĩo imwe mendetwo nĩ COVID, no mũndũ wothe ũhandaga mbeũ nĩ agethaga, tondũ tĩri wa Ngai ndũteaga. Aya reke macokererwo nĩ kĩrĩa maruta, kĩhũrĩtwo maita na gĩkarathimwo nĩ Ngai ũrĩa ũrathimanaga. Mwathani nakĩo kĩgongona gĩtikanage, cia gũgĩthingata, cia kũruta wĩra wa Ngai matukũ mothe marĩa ũgũtũiga mũhuro wa riũa. Rĩu ndungata ciaku irokĩamũkĩra kĩrathimo, no macokerie mahoya mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacithĩrithia. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Every Wednesday twĩ live kuma thaa 1:30 cia ũtukũ kinya thaa 2:30 cia ũtukũ gũthiĩ kinya the following Saturday twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Tukehingũra Sunday, the coming Sunday thaa 6 cia ũtukũ, na nĩ tũgũkũhoya twarane na ithuĩ wiki ĩno ya mahoya, na gwĩ program imwe tũgũkorwo tũkĩongerera na tũkĩaria Ngai nĩ egũkũrathima. Follow us on our pages, no ũthiĩ thĩinĩ wa our YouTube nĩ Joseph Kinyanjui subscribe, no go and subscribe nigetha tũhote gũthiĩ live through the YouTube na nigetha tũhote gũkinyagira ũrĩa Ngai ekwenda. Ngai akũrathime. Sermon citũ ciothe ciĩ hau o hamwe na worship. God bless you. We love you and we are here for you. God bless you. Nyimbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Ngai mũtome